Huda iko loud, 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Oya, gatho cia mwanya thengi muno makire ni toro gukorwo kinyitana na session ino guthina horo ni ya Kameme TV. Turathi na mbere na mohoro gitau gwithiraniro bũrũri athi na mbere na gukigariura gatho cia mwanya ni toro nyitaniri wako. Tugithi na mbere ni ati arimi ni moritio gukorwo na ubaciriri hari mbegu iria marahanda niguo gwithemana na turia nime turia tukoretwo tukiendia mbegu itakinyanirie ikiro ritanire rikitio hindi ya mathomo kuri arimi kaunti-ini ya Kirinyaga maria matavanitio ni kambuni ya Baya makiuga arimi magihimbiria mbegu ikinyanirie ikiro na iria ihitukitio no makorwo na magetha mega na kuhurana na ng'aragu. Akina baba Hĩndĩ ya mathomo ma ũrĩmi mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩa matabanĩtio nĩ ataaramu a ũrĩmi kuma kambuni ya Baya nĩguo gũthomithia arĩmi wandi wa mbegũ ikinyanĩire ikĩro. Ataaramu a ũrĩmi kuma kambuni-inĩ ĩno makĩũria arĩmi gwĩtĩkĩra kwĩhĩmbĩria mbegũ iria njega na ikinyanĩire ikĩro nĩguo gwĩthemana na tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩendia mbegũ itarĩ njega. Nĩ ihinda ritũ rĩega rĩa gũka kwĩra arĩmi ũhoro wa mbegũ iria ciagĩrĩirwo mwena ũyũ wa Mwea na nĩguo mahote kũhanda mbegũ ĩrĩa specifically ithondeketwo ihote kũringana na temperature na mbura ya area ĩno ya Mwea. Koguo twĩna gĩkeno mũno gũkorwo gũkũ Mwea tondũ arĩmi a Mwea nao nĩ makwenda kũmenya nĩ mbegũ ĩrĩkũ njega ya area ĩno na kũmahe guarantee atĩ mbegũ iria irauma Baya nĩ ikũhota kũmahotithia gũkinyĩra mwĩhoko wao wa maciaro maingĩ kuma mĩgũnda yao. Kwĩna mbegũ nyingĩ citarĩ certified, kwĩna mbegũ nyingĩ fake na nĩtũnyitanĩire na thirikari kĩhonge gĩa thirikari gĩtagwo KEPHIS kũhota gwĩkĩra sticker harĩ mbegũ ĩrĩa mũrĩmi angĩhota scratch ahote confirm atĩ mbegũ ĩrĩa arahanda biũ nĩ certified seed. Ataaramu aya mongereire atĩ wendia wa mbegũ njũru ũkoretwo ũgĩcũngĩria gũcoka thĩ kwa magetha na bũrũri ũkagũmĩrwo nĩ ng'aragu. Manahanda fake seed na tondũ ĩkuo tondũ ĩthondekagwo tondũ kũrĩ na afanyibiashara marenda kũrĩa kĩrĩa matarutĩire wĩra. Arĩmi arĩa manahanda fake seed nĩ moĩ matihotaga kũgetha matihotaga kuona magethi marĩa mategemeire kuma mũgũnda wao. Harĩa mbegũ certified ĩkũhota kũhe mũrĩmi guarantee atĩ nĩ akũhota kũgetha ngunia 10 ngunia 20. Fake seed ndĩkinyagia nginya ngunia 1 mũrĩmi ahanda nginya magethi macio ma ngunia 1 nĩ hinya kuona na kwoguo o ũrĩa arĩmi makũhanda certified seed noguo makũhota kũruta ngunia nyingĩ ka magethi maingĩ kuma mĩgũnda-inĩ yao na noguo makũhota ku promise food security. Arĩmi magĩtũgĩria mathomo maya maugĩte hĩndĩ ĩrĩa mahanda mbegũ njega magetha makoretwo marĩ mega na magakorwo nginya na irio cia kũhũnia mahiũ mao. Mbembe ĩtĩokaga wega rĩmwe kamũbembe karũgamĩte ũguo na no ndĩrabindi no rĩa ndamenyire thiri ngĩũka ngĩthomithio nĩ Mr. Wachira na Kĩbũrĩ and the rest of them bandaga mbembe ĩyo ĩmwe. Mbembe ĩno ya Ndekapu nĩ tuonete ĩgĩtũteithia mũno nĩ tũbandaga 90 89 na thĩinĩ wa eka nĩ tũrutaga ngunia 40 nginya 44 na mwena wakwa kwanja niĩ nĩ indithĩtie mũno tondũ nĩ ndwarĩte mwana college ekũrĩa Mĩcuki Technical arathomera wĩra wa thitima na nyendagia mbembe nĩketha ngona mbeca cia kũmũthomithia tondũ mũthuri wakwa atĩ mwandĩke ona nĩ ndĩmwandĩke tũrutaga wĩra wa kũrĩma. Ngacoka ngakĩra nĩ mbembe ĩyo it is tolerant kwĩ mĩrimũ ĩgĩũka ngĩmenya gũbindi mbembe ĩyo wega mũkulima mwega mũno. Ũrĩmi wakwa ũtũmĩte niĩ ndĩtabotete kũgũra kagombe ngĩgũra kagombe ngĩrĩithia na kĩrĩa ndĩrarĩithia nakĩo. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũng'ethana tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩmakungia wara na kwendia mbegũ itarĩ njega. Tafadhali ũgerie mbembe no nginya 80 89 ona maciaro mao makoragwo mega mũno. Ndũngĩũria atĩrĩrĩ acora tani mũrĩmi abotete gũtwara mwana college na ndĩ single mother ngathomithia nĩ gĩtĩo kĩgana atĩa kĩu.
Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Inaina wa Kĩarie. Tunaomba wenye wamesimama na si kuma Kirinyaga tuhiuke hau Mũrigania tuthie Embu kuria MCAs eri kuma mwena wa mbere nimehitithitio bunge-inĩ ya Embu thutha wa kuhotana ituro cia wadi ya Evurore na Mũminji gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa gĩatabanirio kiumia kĩhĩtũku. Duncan Mũratia Nyaga wa Evurore na Peterson Njerũ wa Mũminji marahĩtithirio nĩ speaker wa bunge ĩyo Josiah Thirikũ igongona rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ MCAs a kaunti ĩno ya Embu hamwe na andũ a nyũmba yao. Kwĩhĩtithio kwa MCAs aya gũgĩkinyia namba ya MCA a kĩama kĩa UDA nginyagia 16. Dennis Fudi no ena ici makĩria. Duncan Mũratia wa wadi ya Evurore na mũruna we Peterson Njerũ wa wadi ya Mũminji mevitithirwe ni speaker Josiah Thirikũ ciĩkaro cia bunge ya Embu mbere ya mwingi arata andũ a mũciĩ na mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Embu Njoki Njerũ. Peterson Njerũ Chuai to swear that I shall always truly and diligently kwĩvitithwa kwao kũrongerera namba ya atongoria arĩa mathurĩtwo na tigiti wa kĩama kĩa UDA bunge rĩa Embu kuma 18 nginya 16. Kunyua muma kwao kumanĩte na ũvotani ũrĩa magĩire thĩinĩ wa ithurano nini cia wandi iria ciatabanĩirwe tarĩki 26 mweri ũvĩtũkĩte na kwanĩrĩrwa ta votani nĩ kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC. I, Duncan Mũratia Nyaga, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Duncan Mũratia acindire na kura 7,853 thĩinĩ wa wadi ya Evurore, nake Peterson Njerũ akĩvotana na kura 3,207 thĩinĩ wa wadi ya Mũminji. Kumana na kwĩvitithwa kwao mũtongoria warĩa engĩ mbunge ya kaunti Peter Mũrĩthi akĩranĩra agakorwo agĩtara atongoria acio aĩrĩ nĩguo kũmavotithia gũkinyanithĩria ciranĩro iria marutire kwĩ mwĩingĩ na nĩguo magakorwo na kavinda kavũthũ makĩrĩrwo iturwa icio rĩngĩ mwaka wa 2027 na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Kunario ũguo mũtongoria warĩa anini bunge iyo Ngarimbaka gĩtara atongoria acio a wadi ya Mũminji na Evurore mevarĩria gũkang'etherwo nĩ kavinda karĩto gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ tondũ wadi icio igĩrĩ gwa kavinda ka mĩaka mĩingĩ kĩama kĩa Devolution Empowerment Party nĩkĩo gĩkoragwo na itemi inene. The campaign is over. Now you are here. You do what the people of Mũminji and Evurore that Mr. Speaker have assigned you to come and do in this house, Mr. Speaker. Because, Mr. Speaker, in 2027 now, they will be counting some of projects that you promised to them, Mr. Speaker, you do for them, Mr. Speaker. And that, Mr. Speaker, I'll give them all my necessary support as a legal majority. So that, Mr. Speaker, they will be fulfill, Mr. Speaker, the promises that they gave to their citizens, Mr. Speaker. Atongoria acio aĩrĩ mekarĩrĩte iturwa iria ciatigirwo nĩ Duncan Mbwe ũrĩa wa MCA wa wadi ya Evurore na Newton Kariuki ũrĩa wa MCA wa wadi ya Mũminji arĩa matiganĩirie iturwa icio nĩguo makarũvũranĩre gĩturwa kĩa mũmbunge wa Mbeere North no atĩ magĩtuĩka gũcindwa nĩ Leonard wa Muthende. Vandore va Kameme TV nĩ ciĩkaro cia bunge ya Embu nĩ Dennis Fundi. Na wamemba kĩama kĩa aruti wĩra a thirikari nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kumana na ithurano iria ciatabanĩrio mwena wa Embakasi makiuga nĩ ciagũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rĩta. Aikari aya kana kũringana na memba aya marenda ithurano ici korwo igĩcokerwo kwaga ũguo kĩama kĩu kĩrũgamie kũmarengaga ciringi 2,000 kuma mĩcara-inĩ yao iria makoretwo makĩrengwo kwa ihinda iraya. Oho moigĩte kũrĩ na andũ manyitire itemi ithurano-inĩ ici na ti a memba a kĩama gĩkĩ. Ihinda-inĩ oro rĩu moigĩte gĩthurano kĩu gĩathire ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire kuona wĩikia wa kura ũkĩhingwo namba nene yao matiĩkĩtie kura. Tukikuja kuvote tunamobilize wanaambiwa waende, lakini hapa ndani institution watu walikuwa wanatoka kwa mlango mwingine wanakuja tuka notice kuko na kitu
na ni wanafunzi. Hao wakiingia hapa ndio wanaambiwa hata waangalie, lakini sisi officers wale wanakatwa hiyo pesa kama civil servants, wanalazimishwa wanarudishwa hata waende. Ya, sasa tutaenda kotini because tuwezi kubali. Na hii pesa inakatwa sisi. Na hata isaidii serikali hii pesa, hatujui inaenda wapi. Hata tunataka rais ama interior minister achunguze nini inaendelea na hii pesa yetu inakatwa. Kuna masaa ambayo yameteuliwa kwa mujibu wa sheria. Ukisoma sheria za utendakazi wa wafanyikazi, vyama vya wafanyikazi, inahitajika kana kwamba uchaguzi ufanye katikati ya saa 12 ya asubuhi hadi jioni macheo saa 12. Huu uchaguzi ulipangwa kwa njia ya kigafla na ukutimiza ibara hiyo. Starting with the register. When all of us were coming here today, the register was placed right here at the gate. And the majority of us were going through that register for you to be allowed to get inside to vote. Our opponents, those people who were contesting for the same seats, many of them just walked in from the other end. That means they had easy access from their offices to the polling center. That is number one. Number two, we do not know who appointed, from where were the election officials coming from. Nobody had told us who are they, because we just came in here and found people, taking, we do not know who they are. Kuambatana na sheria na katiba ya uchaguzi wa Ishama inasema polling station inafaa kufunguliwa saa 12 asubuhi na ifungwe saa 12 jioni. Leo imefanywa kwa masaa matatu hapa. Sijui kriteria gani walitumia ama ni nani aliwaeleza wafanye kwa masaa matatu. Na watheji hamwe na onjoria nyama tauni-inĩ ya Nanyuki ni makaĩte kumana na wagi wa maĩ gĩthĩnjĩro-inĩ kĩnene gĩa tauni ĩyo thutha wa kambuni ya maĩ ya Nanyuki kumarengera kana kumarenga kumana na thirĩ. Onjoria moigĩte kũrĩ na ũritũ wĩra-inĩ wao ndũngĩrutĩka gũtarĩ maĩ, makĩũria thirikari ya kaunti rĩu kũrĩha bill ya makĩria ma ciringi 770 nĩgetha manine thĩna ũcio. Bica ya gĩko makĩria ithambĩrio-inĩ rĩa mahu gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ nĩyo tũratũngana nayo, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ arĩi a nyama kuma gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ. Onjoria aya na athĩnji makĩaria na matũkũya makiuga gĩthĩnjĩro gĩkĩ gĩtikoretwo na maĩ kwa ihinda rĩa ciumia 2, ũndũ ũrĩa ũraritũhia wĩra wao. Maugĩte harĩ na ũgwati mũnene kuona gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩrĩ na aruti a wĩra makĩria ma 3,000 na kaunti ĩno nĩ yagĩte kuoya ikinya o rĩothe. Mwena wa tatata ng'ombe nĩ yathĩnjwo rĩ, matumbũ rĩ mangĩaga gũthambio wega rĩ, ũrĩa expect mũndũ ũrĩa wa buchari aratwara kũrĩa rĩ, andũ customer kĩara mahe matumbũ matheru. Tathecio menye rĩ, ũndũ ũmwe nĩ ũndũ ũmwe twarie ma. Ona nyama harĩ rathĩnjĩrwo rĩ, nĩ habatie gũkorwo harĩ hathe, kana ndiratherio na iria, aratherio na kĩ? Na rĩu gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩa Nanyuki rĩ, kĩhorondete andũ makĩria 3,000. Andũ marategemea gĩthĩnjĩro gĩkĩ. Rĩu tondũ nĩ kwaga maĩ rĩ, andũ aya matigũgĩtuĩka mĩkora. Koguo thirikari ĩrore maũndũ marĩa me gũkũ, nĩgetha andũ aya marĩagĩra gĩthĩnjĩro gĩkĩ rĩ, matigatuĩke ici. Matetetie thirikari ya kaunti ĩno makiuga atĩ gĩthĩnjĩro gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa honge iria iheaga kaunti mbeca na matibatie gũkorwo magĩtebebio wĩra-inĩ wao. Maĩ mena cimĩgĩrĩku marĩa mahingirwo. Niĩ mwenyewe nĩ ndahũrire CEO, madamu ĩtagwo CEO Mĩrĩ, na ndoka matiũkaga gũkũ. Gavana ndakinyaga gũkũ, gũtirĩ mũnene ũkinyaga gũkũ. Gũkũ no mbeca monganagia. Rĩu nĩ morĩtie mahingũrĩrwo maĩ nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na wĩra wao. Maĩ maga rĩ, gũtirĩ ũtheru wĩho, ũcio nĩ ũndũ wa ma. Na tũrarigwo atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũrengerwo maĩ nĩ kĩrĩkũ? Ũndũ nĩ ũcio, tondũ rĩ gĩthĩnjĩro gĩotho gĩa kaunti, na kaunti rĩ no ĩre mũkwaria na waci kweli matũhingũrĩre maĩ. Ithuĩ tũrahoya okorwo nĩ thirikari ĩtwĩtĩkĩrie tukĩgĩa mĩcinga tũgakĩbũra atĩ makĩna mbeca atĩ mena payslip. Ni tondũ nĩguo gũkĩagĩrĩire. Maĩ makĩhingwo rĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Nayo ngwatanĩro ya arũgamĩrĩri ya iganda cia iria na arĩmi a ng'ombe cia iria kuma kaunti ya Kiambu nĩ mathiĩte igoti-inĩ kũrũgamia kũrithio wĩra kwa watho ũrĩa wendekithĩtie mũrĩmi na kĩganda kũrĩhaga igoti makĩria rĩa gũthondeka barabara.
watho ũyũ wahĩtũkirio nĩ mbunge ya kaunti ya Kiambu kũrĩa ugĩte mũrĩmi agĩrĩirwo gũtinagio mang'otera 20 harĩ o kilo ya iria, nakĩo kĩganda gĩkarĩha mbeca ta icio nĩguo kaunti ĩgĩe na kĩgĩna gĩa gũthondekaga barabara cia matũra. Wambui wa Icũgũ nĩwe na riboti ĩno makĩria. Ngwatanĩro ya arũgamĩrĩri a iganda cia gũtherũkia iria na arĩa magũragĩra arĩmi iria rĩao kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mathiĩte igoti-inĩ kũrũgamia watho ũrĩa wĩrĩgĩte kũhetũkio nĩ mbunge ya kaunti ĩno ũrĩa wekĩrĩire igoti iria rĩrĩa rĩtwaragwo ndĩri na oho iganda ikarĩhio kwendia iria rĩrĩ. Wakiri Muthoni Ndung'u nĩwe ũrũgamĩrĩire arĩmi na ngwatanĩro ĩno igoti-inĩ makĩendekithia kwamba kũrũgamio gũkinyanĩrio kwa watho ũyũ. Gũtwara iria kũrĩ kambuni kana kũrĩ sako ĩrĩa o supplier ga iria rĩu. Nayo sako rĩ kana kambuni ĩyo warĩhia watwarĩra ta cooperative ĩyo watwarĩra iria rĩ nake ekũrĩha igoti rĩako transport iria rĩu kũruta county government kũruta boundaries-inĩ cia Kiambu kana kũrehe. Arũgamĩrĩri a iganda ici marakaya kũhinyĩrĩrio nĩ thirikari makiuga watho ũcio ũngĩrutithio wĩra nĩ gũcũngĩrĩria mũrĩmi kũhinyĩrĩrio ona makĩria. Kũringana na wakiri, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩbatie kũrĩhia igoti rĩrĩ na MCAs mabatie gũcoka nyũmba-inĩ yao ya icirĩro na kũgarũra watho ũyũ. Katiba rĩ nĩ heanĩte watho wa county government kũrĩhia igoti andũ-inĩ a kaunti-inĩ yao. Andũ acio othe nĩ ahutie nĩ watho ũcio. Mũrĩmi wa iria, mũrĩmi wa kahũa, rĩu mũrĩmi wa kahũa nake akarĩhio 0.5% ya produce ĩrĩa ekũruta mũgũnda-inĩ wake. 0.5% nĩ kuga atĩrĩrĩ, ongorwo wĩna kilo ta 100 kana 1,000 kana milioni 1 rĩ, ũkũruta 0.5% ya kĩrĩa gĩothe gĩkuma mũgũnda-inĩ ũcio waku. Handũ-inĩ ha icio 0.5% ũkũrĩha county government rĩ, bado no ũraririkana atĩ Crop Act ĩrĩa ĩkoragwo na thirikari nene no ĩrakũrĩhia tax. Koguo haha hagakorwo nĩ ta tax ya county ĩracindana na tax ya government ĩno ĩngĩ nene. Koguo ũrarĩhio maita merĩ. Arĩmi a kahũa na macani onao matitigĩtwo na thutha, onao nĩ marĩrĩhaga igoti kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Gatho cia mwanya Wambui wa Icũgũ. Nao arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ morĩtie atongoria kĩũteti gwĩthemana na ũteti ũngĩthoga thayũ makĩria rĩrĩa atongoria thirikari na mũng'ethanĩro makoretwo magĩũkanĩrĩra makĩria kana nĩ tondũ wa ũteti. Makĩaria mũthigiti-inĩ wa Kagio hĩndĩ ya gũtuga ĩkarĩ na irio mambura-inĩ ma kwĩhinga, atongoria aya no morĩtie kũgĩa na thayũ na kwage njũkanĩrĩro gatagatĩ ka Kenya. Mũthigiti-inĩ wa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ gwetĩkia ndini ya Ithĩramu magomanĩte mũbango-inĩ wa mahoya ma kwĩnyerekia ihinda rĩa thikũ 40 kũrĩa maratuga arĩa matarĩ na ũhoti. Leo tulikuwa na siku nzuri, siku ya kugawanyia watu chakula ya mwezi wa Ramadhani, hasa wale watu ambao hawana uwezo. Maanake dini yetu inatuhimiza tuweze kusaidiana, kuangalia wale ambao hawana uwezo tuweze kuwasaidia, na ndio tumefanya kazi hiyo leo. Gũkũrĩtana rĩgĩkio kũrĩ ateti bũrũri-inĩ gũthingata thayũ rĩrĩ ũteti wonekete kũnyita thing'a. Huyu ni kuwahusia Waislamu pamoja na ndugu zetu wa Kristo kwa msimu wa siasa wajitahadhari na siasa mbaya, wawe katika na siasa ambazo zenye kuwa na amani na kuwa sisi wote ni mandugu. Kristo, Waislamu sisi wote ni mandugu, kwa hivyo ni kuwahusia zaidi wawe na amani, wasijihusishe na mambo ya vita. Sisi huadhirika sana wamama na watoto, na wakati huu wa siasa hatuwezi kujiingiza katika siasa. Sisi tutakazana tu na ibada. Kwa nini? Kwa ajili tutataka amani, na tutaombea nchi yetu kuwe na amani na kusiwe na vurugu. Mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya atongoria dini ĩno mwena ũyũ, Sheikh Rawiz Ahmed, augĩte atĩ bũrũri nĩ ũrabatara thayũ makĩria ma maũndũ mothe. Sisi kama viongozi wa dini tunahimiza sana watu wawe na amani,
hasa hao watu wa siasa wasiwe wanachochea raia, bali waeneze manifesto yao. Maanake hatutaki kujigawanya katika nchi kikabila ama katika sehemu. Sote ni Wakenya na sote ni kitu moja. Kwa hivyo tunataka amani katika nchi yetu na mfanye siasa vizuri vile inavyotakikana, lakini msigombanishe watu wala kuleta ukabila katika hii nchi. Itakuwa ni makosa makubwa sana. Tunashukuru Mungu, tangu tupate uhuru hii nchi imekaa na amani na tunataka iendelee ikae hivyo hivyo milele. Oho ni morite thayo bara-ini cia gĩbũrũri iria ikoretwo gatagatĩ ka bũrũri wa Ukraine, Iran na Amerika makiuga bara ici nĩ ikũhutia mabũrũri mangĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Nayo bodi ya wandĩkani kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ ambĩrĩirie mũtaratara wa gũtara aruti wĩra kaunti-inĩ o ũndũ ũmwe na gũthũrima mĩcara yao. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa mwaki gũcina wabici vairo cia aruti wĩra aya ciaigĩtwo hĩndĩ ya igeria rĩa kũhagũra gavana Abdi Guyo mwaka mũhĩtũku. Akĩaria hĩndĩ ya kwambĩrĩria ũtarani ũyũ, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno Angelina Boto oigĩte mwaki ũcio wacinire maratathi ma bata ma aruti wĩra, na rĩkĩo mwata ikinya rĩu nĩgetha mahote kũmenya rũhonge rũrĩa mũruti wĩra wothe arutagĩra wĩra. Bote nĩongereire atĩ nĩ megũtigĩrĩra ihinda rĩrĩ nĩ moya maũndũ mothe megiĩ aruti wĩra na mekĩra mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Wafanyikazi wa Department ya Health ndio tumetarget leo na kesho. Kwa nini tumewapea siku mbili? Ni kwa sababu wafanyikazi wengi wetu wanatoka kwa Department ya Health, ndio tumewapea siku mbili, especially hapa Isiolo Sub-County, ambaye hii hospitali ya Isiolo County iko na wafanyikazi wengi. So tunahakikisha kwamba wafanyikazi wote watahesabiwa. Na inaanza leo na itaendelea jinsi tulivyotangaza. Leo iko hapa, kesho pia iko hapa, kesho kutwa na hiyo siku ya Alhamisi na Ijumaa tutakuwa pale municipality. Ndio tuende Garbatula ward, alafu tuende Merti, Garbatula sub-county, ndio tuende Merti sub-county, alafu tuende Oldonyiro sub-county. Kwa hivyo tunafanya reconstructions of files ya wafanyikazi wote katika Isiolo County Government, wawe wa hospitali ama wengine ambao kwa department wengine. Na hii itafanyika katika sub-county yote. Itakuwa katika Garbatula, itakuwa Merti sub-county, vile vile itakuwa katika Oldonyiro sub-county. Kwa leo kazi imeanza vyema, wafanyikazi wa hospitali wamekuja kwa wingi na tumeanza kazi vilivyo. Tunashukuru bodi ya Isiolo kwa kazi njema inayofanya na tunaamini ya kwamba wataendelea ku reconstruct the files and relevant steps will be taken kwa ajili ya manufaa ya staff wote wa Isiolo. The process is fair. The board are doing their work well. The employees will get an opportunity to raise from the stagnant place they were. We wish this process will go on like this. Tunawashukuru the government, the county government of Isiolo and the board. Nayo mĩhang'o ya kũhamũrithia andũ arĩa maikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ rwa Ngong na Nairobi ya kwambĩrĩria ica ikuhĩ kũrũmĩrĩra mũcemanio ũrĩa ũratabanirio mũthenya wa ira nĩ maabitha kamĩtĩ ya gũtheria njũĩ ici irĩ cierĩ. Rĩu aikari aya nĩ mahamũrithĩtio kana nĩ marutĩirwo mũkana wa gũthama na kweheria nyũmba ciao mbere ya ũmũmũri ũyũ ũkoretwo ũkĩambĩrĩria, nayo kamĩtĩ ĩno ĩkiuga nĩ iguithanĩirie na aikari ũrĩa mĩhang'o ĩno ya gũtheria rũũĩ rwa Nairobi ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere kũrũmĩrĩra mũcemanio ũrĩa ũrahanĩkire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Umoja. Mũcemanio ũyũ ũrarehete hamwe anyiti itemi matiganĩte arĩ hamwe na awathani wa matũũra ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya gũtheria rũũĩ rwa Nairobi. Leo tuko na commissioners wa Nairobi River Commission na walikuwa wamekuja kutupatia uhamasisho juu ya kazi ambayo wanafanya kuhusu
kusafisha mto wetu wa Nairobi na mito mingine ambayo iko Nairobi. Wahamasishe watu wa ngao, wale administrators ambao kuanzia assistant chiefs, ACCs mpaka na DCCs, wahamasishwe ili tushirikiane, tuhakikishe kwamba mto wetu unalindwa, mazingira yetu pia yanalindwa na yasichafuliwe. Mimi ni member wa Nairobi Rivers Commission. Tuko hapa as a commission working together with the national government administration team ambao ndio frontline wa hii pursuit ya clean the Nairobi rivers. As a county commissioner has explained, huu mradi au hii program is right at the heart of government. Na katika kutatua hizi shida za Nairobi rivers, we have 4 issues that we need to tackle. Ya kwanza ni hilo jambo la sewage, la pili ni mambo ya takataka, la tatu ni mambo ya flooding ambayo yanafanyika katika huu mji wa au county wa Nairobi, na jambo la nne ni recovery of all riparian areas. Na kama mmekuwa mkifuata, His Excellency the President was in Lakisama 2 weeks ago akiwaonyesha mpangilio ambao umeanza kufanywa wa kujenga new trunk sewers for Nairobi along the Nairobi rivers, na hizo trunk sewers have come 25 years late. Zingekuwa zimejengwa miaka zaidi ya 25 zilizopita, kwa sababu population ya Nairobi imekuwa ikigrow na infrastructure ya kubeba sewage haijakuwa ikijengwa. We have continued with our series of sensitization and engagement with the stakeholders to make sure that we understand that the project is ahead of us, all of us understand, and we speak in the same voice in a synergized way. Now, regarding the riparian reclamation, what we are doing it in a very humane way. We are actually using a process of identifying the areas that we need to reclaim by marking. Then after that, we are actually giving notices to those who are within the riparian to vacate. Na Wakenya nao Jolia nini arĩa makoretwo makĩhoka ngombo cia kuma kĩgĩna kĩa Hustler Fund maya kũgĩa na ihinda iritũ matukũ-inĩ tũrorete, angĩkorwo thirikari ndĩkũgaĩra kĩgĩna kĩu mbeca cia kũigana bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Ũũ nĩ thutha wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna gĩkĩ Henry Tanui kuga makirie gũthirĩrwo nĩ kĩgĩna kĩrĩa maheanaga ta ngombo kũrĩ Akenya, kuona thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmagaĩra kĩgĩna kĩiganu gĩa kũheana ngombo ici kũrĩ Akenya. Tanui arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ igĩna cia mwanya. Oya nĩ riboti tũrathi na mbere na kũharĩria tũgũkorwo tũgĩkĩmĩa mũkĩra thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ marĩa makĩrũmĩrĩire. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ inyuothe muma mĩtambo-inĩ na itanakiumagara ngorwo ngĩgĩtambũra mũirĩtu gwĩtwo Shiro Kubwa Seeds na ũrĩa maratigirwo nĩ mamu wao aramenyithia mamu agakorwo akĩhurũkio mũthenya wa Saturday harĩa Kanyethi Mayaihe na mwĩrĩ wĩ kũrĩa PCA Kikuyu Hospital, na igongona rĩa mathiko rigakorwo rĩrĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Mayaihe. Koguo nĩ riboti ya kũhurũkio kwa mami wa Shiro Kubwa Seeds na ũrĩa ũrarĩ shabiki witũ oro nake, na tũgagĩthiĩ na mbere na gũkĩruta ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩtigwo nĩ mami wanyu. Okay, itanakiumagara ndĩraririkania atĩ aya ndĩrenda tũkorwo tũgĩkĩamũkĩra riboti ĩrĩa ngũkoretwo ndakũnengereria ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa Hustler Fund kũrĩ arĩa makoretwo magĩteithĩka nakĩo magũkorwo marĩ hatĩka-inĩ nene angĩkorwo thirikari ndĩkũgaĩra kana mbunge ya bũrũri ndĩkũmagaĩra kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtwarithia na mbere ngombo ici. Sasa ngoja nani wako huko hivyo? Nani wako nyuma? Narekodi na simu yako. Kuna watu wengi. Narekodi na simu yako. Utashare. Sauti. Rekodi.
Okay, mohoro-inĩ marĩa maitũ ma kũrũmĩrĩra kana marũmĩrĩire nĩ ũgũkorwo gĩgĩtambũrũkĩrio maya mothe na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũkĩgariũra thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ amu andĩki witũ marĩ o cemba magĩkũmathĩra na magĩkũharĩrĩria ta ũrĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Merĩ Mathaniro Mwangi nake Maina nĩawa kuma kũrĩa kaunti ya Itaanga kaunti ya Murang'a tumana Nyambura Mũcame thĩinĩ wa thĩri na njĩra ya ciĩko ngwendithĩria weekend njega ya kĩrathimo tucemanie Jumapili Ngai njega.